Mĩhang'o igoti-inĩ itũgĩru kuma rĩu ĩkũhana mwatũ. Na igoti rĩrĩ rĩkũgucĩrĩria maitho na matũ ma mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri kwa ihinda rĩa thikũ 14 arĩrĩo ihinda rĩrĩa igoti rĩu rĩgũthikĩrĩria na gũtuithania macira marĩa mothe mahutanĩtie na gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrega. Ũmwe wa arĩa angĩ matwarĩte cira igoti-inĩ itũgĩru nĩ Helef Khalifa, anyitanĩire na George Osewe, Ruth Mombi na Grace Kamau na mathitangĩte komishoni ya IEBC, chairman wayo Wafula Chebukati, President mũthure William Ruto na mũnene wa watho. Khalifa na batoni yake maugĩte gĩthurano gĩgĩtabanio watho nĩ waunirwo, gĩthurano kĩu gĩtingĩthũrimwo ũma wakĩo, na makĩria ya ũguo marenda gĩthurano gĩteanĩrio. Mũikia wa kura John Njoroge Kamau nake athitangĩte chairman wa IEBC Wafula Chebukati, President mũthure William Ruto, munini wa President mũthure Rigathi Gachagua na komishoni ya IEBC. Cira wa Njoroge naguo ũratetia IEBC, ukiuga chairman Wafula Chebukati niwe wiki watarire na kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president ũguo nĩ unĩte watho. Maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president manĩrĩirwo mũgarũ na watho. Chebukati na IEBC ndĩrĩ na mahinya ma gũtĩria gĩthurano. William Ruto na Rigathi Gachagua matiagarĩire kwanĩrĩrwo ta hotani, na hotani wao ndũngĩekĩrirwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. Gĩthurano gĩcokerwo, chairman Chebukati athuthurio nĩ honge cia ũthuthuria. Ruben Kigame ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa gĩa president no agĩikio nja nĩ komishoni ya IEBC na akĩarenda gĩthurano gĩteanĩrio, akiuga kĩhoto gĩake gĩa gũkorwo gĩthurano-inĩ kĩu nĩ kĩagararirwo. I'm here on behalf of persons living with disability whose rights have been trampled upon. It's the first time we as persons living with disability were making it to the presidential ballot. But Chebukati and his team ensured that they locked us out. And in fact, although the High Court pronounced that what they did was illegal in the Justice Mrima ruling, and Chebukati said he would obey the orders of the court, unfortunately, deliberately again, IEBC stayed that judgment in the Court of Appeal. Muteti Moses Kuria onake atwarĩte cira igoti-inĩ itũgĩru, akĩenda cira ũrĩa Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua matwarĩte igoti-inĩ ũteanĩrio. Moses Kuria augĩte chief agent wa moho wa Azimio Saitabao Ole Kanchori na Senator Ledama Ole Kina nĩ marehire gĩcanjama nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas, ũguo makĩhĩnga mĩhang'o ya IEBC na atĩ matingĩcoka gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia IEBC na nĩo mamĩgiririe kũruta wĩra wayo wega. Maya no mamwe ma macira marĩa matamanĩtio igoti-inĩ itũgĩru, na rĩu igoti rĩu rĩrĩ na thikũ 14 gũthikĩrĩria na gũtua matua ma mũthia igũrũ rĩa macira maya.